Nitwacokereria turathi na mbere na tabarĩra ya arahukarĩkĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, na ihinda rĩothe kumanagia na rĩu nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, no nĩ wega tũtanamba kũnyitana nake twambe tũrĩkĩrĩrie rĩciria riuma na Eston Maina, na no wega ndambũre amwe arĩa makĩandĩkithĩtie gũkũ mĩtambo-inĩ maingĩ. Steve arauga good morning. Patrick Mwangi, asante sana kuma kũrĩa Nanyuki. Ngenye kana nĩ Ng'enye? Ng'enye wa Ng'enye. Asante sana kuma kũrĩa Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ. Douglas Mũirũrĩ wa Rwathe arauga morning kuma kũrĩa Rwathe Kandara, tuko tuned. Njoroge wa Ng'ang'a, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ, oro ũndũ ũmwe na David Wakini na arĩa othe maratwĩrorera rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ici nĩ tũciamũkĩrĩte na gĩtĩo kĩnene mũno na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũcagũrĩte mũtambo ũyũ wa Kameme TV, ũkorwo ũrĩ mũtambo ũrĩa ũrakũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Na rĩu Eston, ngwĩciria he rĩciria ũtekũrĩkĩtie rĩngĩ mainie na maũndũ maya twakorwo twagweta ma bũrũri wa Russia. Ithenya rĩrĩa ndĩrona tarĩ rĩnene mũno nĩ harĩa hihi thirikari ĩtaraumũkania kana ĩtaramenya, tondũ no ĩkorwo nĩ kumũkania ĩtaraumũkania kana nĩ kũmenya ĩtaramenya. No mũno nĩ kwaga kumũkania, tondũ ndigwĩciria thirikari no ĩkorwo ĩtekũmenya. Agent aya maratwara andũ na kũu rĩ, ũkaiguaga atĩ mũndũ arathiĩ kũnengererwo contract yake harĩa airport, ona indo ta visa na andũ acoka akaneana ngiri 30 nĩguo rĩu, you know, meciria maku mahana atĩa? Ngwĩciria thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo Kenya na rĩmwe ũhoro wĩgiĩ kũrũa na some of these vices nĩ atĩ atongoria thirikari nĩo makoragwo magĩteithia some of these agents, na nĩkĩo wonaga no mokaga makanĩkwo nyũmba-inĩ cia mohoro na ciroga kuoguo, because there is no goodwill ya honge citũ cia thirikari atĩ gũkorwo makĩenda the culprits makorwo makĩohwo, because ona nĩ makorwo na mwĩtĩo mũno nginya arĩa makoragwo magĩkoni ciana citũ na gũcitwara macukuru, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũmeka. Tondũ ndigwĩciria wa mbere agency ta ĩyo no ĩkorwo ho na Ministry ya Labour ndĩũĩ. Kwĩna agency ta ĩyo, they know that it is there. Ndigwĩciria no gũkorwo na Kenya marathĩnĩka bũrũri ũngĩ atĩ niĩ nawe Oscar nĩ tũĩ na Ministry ya Foreign Affairs ndĩũĩ. They know that. Ndigwĩciria no gũkorwo hena a Kenya maroragĩrwo bũrũri wa Tanzania haha na Ministry ya Foreign Affairs ndĩũĩ. They know that. They have only chosen to be quiet. Na ndrauga thaa ici hĩndĩ yothe makira makamenya they have chosen the side of the oppressor hĩndĩ ciothe, na matinoya mwena wa Mũkenya, na Mũkenya nĩwe ũtũmĩte makorwo hau, tondũ matirĩ hau gwĩteithia. They are there to serve the people of the Republic of Kenya. Ũguo nĩ meũria andũ arĩa me obici cia thirikari, nĩ meũria atĩrĩ me hau gũtũmĩkĩra mũingĩ kana gwĩtũmĩkĩra. Okorwo nĩ mũingĩ maratũmĩkĩra, ciana citũ nĩ itige gũthiĩ mabũrũri ma nanja gwetha opportunities cia kũingĩra thirikari, kũingĩra jeshi-inĩ kana honge cia borithi. We have enough opportunities here. Nĩ matige gũ-frustrate atĩ imagine nĩ ũhũthũ Oscar ni nawe kũingĩra jeshi ya Russia kũrĩ kũingĩra jeshi ya Kenya, tondũ no nginya tũkorwo tũkĩmenyana na mũndũ fulani, no nginya you see ona nginya borithi rĩu maratigire kũrũĩra recruitment, tondũ he amwe there are people who still want to control it, tondũ kone genuine, why would you fight over something like that? Kwandĩka mũndũ wĩra, it's actually work. Tũngĩkĩrũĩra wĩra nĩkĩ gĩkorwo no kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. There's a reason why kwĩna ngucanio icio nginya jeshi gũkorwo na ngucanio icio hĩndĩ ya recruitment, because kũrĩ andũ matuire yo rĩu nĩ syndicate ya gũthondeka mbia, rĩu hau nĩho mathiaga gũthũkũmĩra. Na nĩkĩo ũrona ciana citũ ikĩika mathabu makona atĩrĩrĩ, hĩ anga kũingĩra jeshi Kenya kana kũingĩra borithi Kenya, it's more expensive than going to Russia or than going to the USA. Na nĩkĩo ũrona magĩthiĩ mabũrũri ta no, because they are desperate. Na metwo o wĩra wothe marauga niĩ ndĩrenda kuma bũrũri ũyũ njĩke atĩa, o matirathoma kandarathi ici. Na he ũmwe waugire ona kĩndũ kĩrĩa kĩamũteithirie nĩ atĩ sense yake ĩrĩa yamwĩrire atĩ niĩ ndigũ-sign agreement yandĩkĩtwo na Russian, niĩ mambe mandaũrĩre na gĩthũngũ nĩguo ngorwo ngĩke atĩ tokorwo nĩ kwĩheana ndĩreheana na ndiũĩ, na nĩ yamũteithirie nake akĩrwo okorwo ndũgũkorwo ũgĩkĩra kĩrore ũkorwo ũkĩrĩha mbia iria tũhũthĩrĩte nawe ũkorwo ũgĩthiĩ bũrũri wa ngwĩciria mahũthĩrĩte 400. The wife had to auction everything na ateithie ete family ateithio nĩ arata magĩkorwo makĩrĩha
agency yo agikorwo agicokio bururi-ini riu mundu takuhota gukorwo na ngirici magana mana agwika atia iraguthirira bururi ta ucio right so twita bururi ntwagirirwo let us put the people first you know na ngwiciria ona andu matherema there will be more for all of us ndo tiga kwiyenda ati andu igana ona ni marenda gukorwo magiteithika na iturwa fulani and we are protecting friends ginya uria gwatwikaga hithi ya Kenyatta kanyoni gakwa we hithe na wonwo nduri wakwa thaa icio na wonwo no wao no marakuhithirira so we really need to rethink our system so thukitie system itu ya githomo system nyingi muno na nitugukorwo tugite even our international standing as a country right nä tå kwä hokora rä ngä atä thirikari nä gå korwo ä kä hang'ania na å horo å yå na mä tå kä na ihenya rä rä a rä rabatarania na hinya å rä a å rabatarania tondå thirikari ä na hinya å cio thirikari ä ngä enda kå gä ra andå arä a me kå rä a bå rå ri-inä å cio wa Russia arä a rä ngä makä rä willing kuma to rä ngä no koti othe makä rä willing no kå rä na arä a no reke ngwä re aingä harä tuge ta acio 80 arä a maragwetwo ngwiciria gicunjĩ kia 80 kana 90 mangĩenda kandeo ndakwĩra tondũ aratarĩria rũgano kaigua ta wĩkĩrĩa no movie iria tuonaga tũrĩ anini wewe onire bro cia Rambo na Commando ona movie cia gĩthemba kĩu ũguo nona movie icio aratarĩria ũkaigua tarĩ rĩu nĩyo movie ũkarigwo ai andũ twakinyire hau atia twita bururi and I hope minister wa maundu ma nanja wa bururi Musalia Mudavadi ne agutacukia ikinya ria gutigirira ati anake acio ni macoka guku bururi-ini ona kaba magethage mieke ingi ya wira makiri guku gukira gugikorwo ati kwanja andu tacio maratwarwo mabururi mau manaja makorwo makiingira honge-ini icio cia ugitiri already hena training maraheo oguo it would be easier for them to find a formula ya kuma absorb guku honge-ini cia ugitiri kira mathoma kuu Russia ri moke mateithani na honge citu cia ugitiri guku no kurekereria andu tacio na kuona nduraria ona even a simple statement as a country kuheana mwerekera muge twanyite gwika kina na kina ni twanjitie miario even that kahope kau mumahe you know mwihoko ucio ati ona mundu ucio agithi kunyita mucinga kurwira bururi utari wake ni aramenya hena mwihoko thirikari yake ni guka kumukura thina-ini ucio ri they are not even giving that even that hope matiraheana no ruma hena kaundu kangi mabati kwimenyerera tondu mangihitia macokie anake acio kana tuge na njira iria mundu ekuhota gucoka nacio acoke macoke mage kuramata anake acio niguo mwanake ucio ena ugi wa gikiro kia iguru muno na ena machungu na bururi wake na ena machungu niguo na still kaundu kangi ona actually kangi mongerera machungu maingi niguo tariu ri agent acio ri nio maramahingurira account niguo cia bengi wanyita ni mundu ucio agatigwo na details niguo riu urathie kuria we wi haro-ini kundu kuria uri gutire ginya network no nako kwina network ndo mathama ari uri uraka na thara waku na hari mundu wekirwo kindu gigeka atia gikahatwo so mundu ucio ginya na ruo nona ena ruo rwa gukorwo ati ona mbeca iria ngirathukumire ni kuhanda cirario ni mundu ungi so mundu ucio angiuka age kubangirwo maundu make ri mundu ucio no ukore riu ni agarurukire na atuika kindu kingi gitari kiega koguo no thirikari igwibatara gwika kaundu hena undu ungi handenda ngoro ngigwa meciria maku wandikitwo thiini wa ngatheti ino ya Standard karatathi-ini gakana uhoro wigi mainie na kaundu tukugwetete gati kiama kia ODM ni kirauga ati kingibatara kuheo giturwa kia running mate riu nakio kiuria gikaumira atiriri nake DP wa ihinda riri kana Professor Kithure Kindiki ri maundu make namo meguikara atia angikorwo ODM no maheo giturwa kiu gwiciria one thing I know about Professor Kithure Kindiki for a very long time akoretwo mutongoria wekorithia uteti-ini njata yake yotongoria reke tuge niyo yamwethire tiwe wamiethire tondu ni uririkanaga nginya niguo kikuingira uteti-ini ari waki wa President William Ruto kuria mwena wa ICC na hau niho ekodi yake ingira nginya uteti-ini na agikorwo hakuhi muno na
President William Ruto nginya hagikinya handu ati mwaka wa 2022 niwe wendekanaga muno ni William Ruto akorwo deputy wake no haria tugi agikungirio arahanini ni former deputy president Rigathi wa Gachagua na ni ugite ni eherera uteti riria gwathire uguo wathire akiuga ni maundu ma uteti ndikenda kuiguana na Moringi uria agikorirwo agiconvince akirwo wehorera henda maturabanga ni ugucoka tuike deputy president ni agiconvince ro na agikore deputy president uguo ndigwiciria ni mundu ugakorwo akirehe fallout any Mount Kenya atoto ni akorwo agitunywo giti kia deputy president. I think from where I stand ne mutongoria we willing go serve William Ruto at any particular capacity. He's not a leader who has been after power. He's very different from all these other leaders who are always maybe in pursuit of power. Ndire dona ndigwiciria kuri hidona rimwe ndona Kithure Kindiki akigeria gutengeria power. But you see in a greedy manner. Na goda tukoro tukirekereria but Kithure Kindiki apart from his personality ya uria rege atangienda gukorwo agitengerania na power uguo no guo ri ena responsibility ihinda riri na responsibility ni political yate riu ni uratanywo gukorwo ugika kaundu thiini wa githurano giki giukite so ndangitengerania na personality yake aliganeo ni political responsibility ndogwiciria uguo. And I think dilemma ria koragwo nayo kaingiri it is just a nekoro na personality let me say gushanio two conflicting personalities because for one you have to understand Kithure Kindiki is not a politician and that is why he has had it so hard in politics na korone modo kone moteti aheo capacity or deputy president no ahote kweyaka na gikiro kinene muno but you have seen it has been very hard for him kweyaka because he's not a politician, he's a technocrat. Osho ne professional na nikyo maybe Ronnie akihota guikara the na professionals ta lecturers na marakoro makeiguana because that's where his heart is. He's a scholar. Osho ne mudu muno ne tuhitagia ne gutwara andu tacio uteti ni twita bururi. I think such no githe tu ugire tutware andu mathomete no yugire atirire mefundithie ki okoro ni urenda gutuika mubungere at least learn politics. Alright. Umenye basics cia siasa ni ndinoga ate tutware ma engineer mothe ito bunge na kadhalika asha jugire umenye kiria gya gutwara bunge technocrats ayari Kindiki ni otwagirirwo kuhe ministries okoro mundu ena uge wa githomo agatwarwo githomo ko wena uge wa mathabu gathie treasury na kadhalika handu hakurehe ningi ateti ta joho we don't know any skill kana any tuge profession area menayo as opposed to kana the only thing we know ni ati ni arata mena thirite na atongoria fulani na nikyo me haria mari. All right. Yeah. Ni ngatho muno ndenda tukorwo tukirekereria hau uguo na ngwehe kanyaga ka riu ukiuge ciugo ciaku cia muthia arafu nitoko tukinyitana na Mheshimiwa Jeremiah Kioni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee nake tukiigwe meciria make megemaine na maundu ria maragibangwo tetine ciugo ciaku cia muthia. Ciakwa cia muthia ne njokie ngatho gwika meme na ngucokerie ngatho na njokerie muikari wothe wa Laikipia West constituency ngatho na ndimere utamerithĩtie ndatiga kuhanda na ndukana menere garagita hunyo no akuremerio make uguo mbeo njithe na ithuĩ twiyumirie twiyandikithie gwikia kura tondu tutithaga tukiuga na ithuĩ atongoria umuthi tondu rucio ni rwakinyirira ni ruo umuthi no twaga kwiyandikithia turithiaga obara kururungana tondu gutiri bururi ucenjagio na mirurungano ucenjagio through the ballot because this is a democracy uguo kwa ni turenda gucenjio tongoria wa bururi uyu twiyandikithie taikia kura tuthi twikie kura niguo kwa ni turenda kuinukia thirikari na tukamainukia kiroko thaa 2 if we don't do that we risk having this government again post 2027. All right. Asante sana ndenda ngorogeririkania mwirori wa Kameme TV uhoro wigimainie na Stahili app na thutha ucio ni tugucoka tukorwo twina cartoon iria egugicabithitio thiini wa ngatheti ya People Daily umuthi niguo nayo tukimenye utauku wayo irakiuga atia ati ungikorwo wina Stahili app thiini wa thimu yaku wina mweke wa gukorwo ukihotanira data bundles na riu ugwika kaundu kanini na kahuthu ati okorwo ugicokia ciuria iria uritio thiini wa Stahili app yo ona warikia ku download haria ha Play Store ugacokia ciuria icio na ni ciuria citakire ndito na gatagataine kau uguo ungetio special code ukandika Kameme TV na hau ukanjiriria kwamukira data bundles na cira gukinyara ororio hatari uhoro wa gutinda ati ugieterera
ne hau uguo cigakorwo ati ni cia gukinyira ungihuthira Stahili app gweka shopping nayo igakuhe mweke wa gukorwo ukiheo cashback thiini wa thimu yaku ici nacio cigukinyagira ororio hatari uhoro wa gutinda ugieterera na riu ni wega ngoro ngikumenyithia ati uhoro uyu uragukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno wa endia indo mwanya matuka na thondeki indo ngurani aria maragiteithiriria gutigira ati ndeto ino ni ya gukinyira tuguikara tukiririkanagia uhoro wigimainie na Stahili app rucini ruru na tugithiaga na mbere na niguo ukigie na kanya kauga kurugama mweke wa kwihotana data bundles na cashback na kuhuthirio maundu matiganete motungata-ini ma Stahili app. Reke twamukire katuni ka muthenya wa umuthi karia gagututeithia gukorwo tukigia na utauku na ona mheshimiwa Jeremiah Kioni aingira haha no tugukimuria meciria make megemainie na gatuni kau uguo ni wa kau kuringana na uria gagicabithitio muthenya wa umuthi niguo tukigie na utauku wako kiuria kiria kirorio hau uguo ni what is the ground saying miario ikerekerio hari mutongoria umwe uronekana ta aramenyekana guku bururi-ini mutongoria uronekana ndangikiriga muno na ona atongoria acio angi ni ukuona ni atongoria makiuikaine thiini wa uteti wa bururi wa Kenya ti atongoria mangikiriga muno na riu gugakiriga ground irauga atia kiu nikio kiuria kiria katuni ya muthenya wa umuthi irakiuria na hihi aja ya kiuria kiu uguo no igugibatarania uteti-ini wa 2027 o mundu kiuria kiu nikio areuria niguo agibanga ndama ciake agagikorwo akimenya maundu maikarite atia niki gigubatara gucenjia maundu maria magwibatara gucenjia maundu mahana atia niguo kiuria kiu kirakiuria rucini ruru umuthi na no tugukorwo twina mweke mwega wa kuigua woni wa mwandiki mukaru kana mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni uria riu tugukorwo tukiambiriria miario nake ihinda ritari kunene ni tukuhutangiriria maundu meri matatu uguo maria magikoretwo makihutia uteti wa guku bururi-ini na no tugukienda kuigua meciria make megemainie na mubango wa kiama kia Jubilee kuringana na uria mibango yo ingikorwo ikigitwo na riu ni wega ngorwo ngioya kanya gaka ngorwo ngimunyita ugeni mheshimiwa Jeremiah Kioni thiini wa studio niguo tukorwo tukiaraniria nake na maundu ni magukorwo makiagiriire kuhana atia mheshimiwa gutina uru bwana Kimani no ucokeria Ngai ngatho tondu ni atuhe muthenya mweru na tukira twina mihumu ona kwarituha ona ciatuika kara muikoga ni akugarura na shukuru Mungu ametuweka hai na ni asanti kwa kutuita hapa studio. Yes. Karibu sana. Niguo tukihutangie maundu meri matatu uguo. Yes. Twirigaine utanathie kiria kiama kia Jubilee gitaneka NDC. Na ni ugutwira thutha ucio uria maundu magiikarite mbere ndaya ningwiriire mwiroreri ati gatuni ka muthenya umuthi thiini wa ngatheti ya People Daily no ututeithie hihi gutuhe meciria maku ma uria ringi kangi gitaurwo angikorwo chamo no ugitwikire thengio muno ni wakau kiuria kiria kirorio hau ni what is the ground saying na kiuria kiu gakiona kierekeirio mundu ungikorwo ni aramenyekana guku bururi-ini ndiona mugwi uri kiongo-ini gia Gachagua na Kalonzo na wale angi maramuria we tondu angani gwathi no haria kianda hena kiugo kiritaritu ndu andu akatuni mendaga kurorwo kiria mandikite na kiria matandikite haria kianda he kiugo kiritaritu kiandikitwo tribalists ndika ni kirathomeka no ni kihithangitwo ni kihana ta kihithe uguo niguo cherie umenye ni atia na gutiri kindu kiri ugwati ta gukorwo uri mbica-ini yandikitwo tribalists uhoro murimu uria munene thiini wa bururi wa Kenya ni uhoro wa gukorwo uri hau tribalist na ndakuga ati inyuĩ andĩki a mohoro ni muratuona kana aria mari mbica-ini ni muramera mekuwe no uhoro wa gukorwo makioneka tari andu mareciria o undu wao wenyewe na magicoka makerwo ati inyuĩ mugaga sikiza ground na niguo cia niguo marerwo ground irauga atia
ite ici mũragayana kana ũrĩa tũreka maũndũ in opposition nĩ tũratwarana na ũrĩa ground ireka kana andũ ground mareciria na ndigũkĩ ũhoro wa gatuni gaka no ira tũrarĩ na andũ a Jubilee kuma Nakuru County na nĩ tũreyũranagia atĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka na ground na ndĩramerire ũndũ ũrĩa wĩna bata na ground nĩ gũthiĩ kwaranĩria nayo mwaranĩrie nayo nĩguo mũiguithanie na tondũ mũgĩkauga korwo ng'ania na ng'ania nĩ maranagia matingĩarũire mũkabi na mũgĩkũyũ hena bata wa kwaranĩria na andũ nĩguo ũigue ũrĩa marauga nao maigue ũrĩa ũrauga na ũkorwo na ũtongoria thĩinĩ wa mĩario ĩyo nĩ marathiĩ no marakorwo metereire kũigua ũtongoria wanyu wĩha na wĩra ũrĩa twĩnaguo mũnene ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee nĩ njũĩ nĩtũgũka hau nĩ kwamba gwĩciria mũndũ aragwo atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ mwanĩki wa mwatũ ambe yanĩke mwanĩki wa mwatũ ambe ayanĩke ithuĩ ta Jubilee tũrenda kwamba kwĩyanĩka na iguo tũkoretwo tũgĩka kahinda ka mĩaka iganona na matukũ maiganona na no tũrathiĩ na mbere na nĩ twambĩrĩirie gũthiĩ kwaranĩria na andũ tũigue ũrĩa marauga tondũ nĩ wega gwĩragwo ihenya inene riunagĩkwa ihatha kwoguo kaba gũthiĩ kahora bata nĩ ũkorwo ũkĩmenya harĩa ũrathiĩ na ningĩ ĩragwo kaba ndayekinya gũkĩra ũhanyũke coke ũrĩkie na kwandĩkwo katuni gĩthemba kĩrĩa ti kega kau ti katuni kega katuni nĩ kau mheshimiwa he kaũndũ ndiũ meciria maku mangĩkorwo mahana atĩa no naniĩ no ngũkĩgeragia gũgĩtaũra tondũ nĩ gagĩcabithirio nĩguo tũkĩrorere ithuothe narĩ korwo no ũgĩtũcokerie oro hanini chamo gatuni kau ũguo hihi no gagũtũhe mwerekera thĩinĩ wa ũteti ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria oro haha ũguo kĩũria kĩu kĩũrĩtio hau ũguo atĩ ground ĩrauga atĩa ngũyũragia atĩrĩrĩ atongoria arĩa maronekana hau ũguo nĩ atongoria arĩa mũno makuruhanagio na mwena wa United Opposition na actually ũngĩrora arũĩ ũguo ĩtwarĩtwo kwĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua specifically kĩama gĩake nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtindĩka ũhoro ũcio wa kuga skiza ground no rĩu ũgacoka ũkona mũndũ ũrĩa ũracorete gatuni kau hihi no ũkorwo arenda kũũria kana kaĩ matarĩ marathikĩrĩria ground kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũthikĩrĩria nginya rĩu no maroria ground ĩrauga atĩa meciria maku mahana atĩa na ningĩ kaĩ hihi matakĩiguĩte ground ũrĩa ĩrauga tondũ no ũkorwo ũrĩa marauga na ũrĩa ground ĩrauga nĩ tofauti na ona ũguo no ũrũnga wa gũkĩũria atĩrĩrĩ ũngĩtũrwo thikĩrĩirie ground ũgatongoria rĩ maũndũ macio mothe o mũndũ arĩ na ndeto nyingĩ nacio gũkona nake mũndũ ũgĩtwa maru arĩ haraihu nĩ ahana ta ndeto ĩno araigua tarathiĩ ũrĩa arenda nĩoneka mũndũ ũrahana ta aracokoroka na thutha ndiramenya wĩ haha na cati na tai ndune nũ ahana ta arĩ we Fred Matiang'i agĩkorwo nĩ Matiang'i onake nĩ arĩtwĩra ũrĩa arakĩigua andũ acio angĩ makiuma no nĩwona nake hana kĩongo ta gĩkomete mũno na gũkũ mbere twagwĩthikĩrĩria ground nake ndikĩngwĩhoka ti mĩtugo arathire gwĩkaga kũu tũramũtũmĩte harĩ maũndũ maingĩ menaga katuni karĩa mũndũ ũrĩa ũcorete rĩ ena rũgano rũnene mũno harĩa ena rũgano rwa kuma harĩa twarĩ tondũ nĩwona nĩekĩra Martha Wangari harĩa na nĩekĩra ihũa rĩake ndanekĩra ihũa rĩa purple maũndũ macio nĩ maingĩ me katuni-inĩ karĩa meho katuni-inĩ kau mũno alright reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mheshimiwa maũndũ nĩ mahanĩkĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee thutha ũyũ na no wega tondũ wĩ haha rĩu ũgĩtũhe mbica ya harĩa rĩu kĩama kĩrũgamĩire na maũndũ ũrĩa magĩbangĩtwo na gũthiĩ na mbere rĩngĩ ũrĩa maũndũ megũikara wa mbere nĩ atĩ ũguo kugĩte twĩrĩga gũkũ tũtanathiĩ NDC na twathire NDC na gĩkĩoneka bũrũri-inĩ wothe nĩ twagĩirwo na mweke nĩ ndagwetire maũndũ marĩa twendaga kũgweta kĩama-inĩ mũnene wa bũrũri na mũnene wa bũrũri ũrĩa warĩ kuo nĩguo ndigatukanie
na munene wa kiama gitu ni atuheire mwerekera wa maundu maria twagire gukorwo tugika tondu wa mbere ni uhoro wa kurwa gatiba itu niguo gatiba ya kiama ihote gukorwo igithinga mianya iria yonekete kuma riria twamihitukirie na maundu maria tukoretwo na igoti-ini na ikorwo ikiorotana kuria turathii wa keri ni augire tumagare tuthie tukarutera kwandikithia andu kweruhia kiama na gwikira kiama hinya kuria matura-ini tugikiharagiria 2027 na gatatu ni agwetirie ati ni tugakorwo tukirugamia andu ngathĩ ciothe kana itirano itiganite ikiro itiganite kuma haria MCA guthie nginya kia iguru ni augire ni tugukorwo tukirugamia na ni tugukorwo tukinyitanira na like minded political parties gwiciria maundu macio matatu mana nimo mari take home na imo tukoretwo tukirutira wira kahinda karia twomire NDC na haria tukinyite nginya muthenya uria murokete haria muthenya wa iyo ngwete ati horo wa gatiba ni turikitie na twinayo na ngui-ini nguka nayo twina handbook ya kwenengera andu niguo mundu akienda kuingira Jubilee kumenya maundu maria tureka meho. There is a handbook now. Ndagweta horo wa gatiba na gatiba ikagweta how do you become a member, how do we handle nominations, disciplinary procedures ihana atia, party structure ihana atia ona wathie bunge wageire kwi behave atia. Riu mundu angicoka tore aria ngimekire makigira bunge magecirio na kiama ni maguthie kwendia. Wathie bunge urithiaga bunge kiama gatigira members macio mothe ni turarikirie ko tutigweterera ringi mundu uriku kana uriku ake misbehave twara turonire andu misbehaved. Disciplinary procedures are there na maundu macio mothe ni manyite ni thina wa gatiba. Ucio ni undu turikitie gwika na tukambiriria registration kwaria na andu ni mukite micemanio iganona na no turathie na mbere. Next week we have quite a number of activities tuko tugithie nacio na mbere na ndagweta uguo na njira nguhi na twari uhoro na no twarireirie tukoretwo na next thutha ucio na tukeyuria uhoro witu na gukorwo twi thiini wa united opposition kana uiguano wa ciama iria ciri thiini wa muregano uhoro wa itu wa gukorwo twi members ya Azimio uhoro wa gukorwo twi thiini wa coalition ya Azimio ni ati ni hari agreement legally binding agreement ya ekirirwo agreement ya sainanirwo na ni weri bunge na kuga ati ni mwaumururu koro uguo ria andu maugaga ni kuga na wari andu aria mari bunge ona no ma expose ona korwo ti andu makoretwo mari na matikoretwo makirwa na kiama tutingienda guthii na mbere na kumonuha na njira itari na hati bata guthii kono handu na njira yo koguo ni makinya makwenda gukinywo kahora ona ko tutirona kiguni kinene kia Azimio haria hakinya kumira na itukerwo ni munene witu wa kiama ni tugakorwo tugika uguo kuringana na uria watho ugite. Aya marauga mheshimiwa hihi niguo tutherie hau uguo kwa muhiano kiama kia PLP nikirigite kwandika marua na gikiuga nikiehera ndigwiciria he kiama kingi nyonete ino ingi no anga mirugamo tu iraheanwo no acio matira affectwo ni legal agreement ni tondu agikorwo nduri na mundu muthure na kiama giaku either in the county assembly kana in the national assembly kana hi no mundu umwe muthure na kuna ndakiri na giturwa nyitite handu giotongoria thiini wa bunge kana thiini wa county assembly gukorwo kiuma Azimio ndingi ku affect no ta ithuĩ twina MPs 34 I think 34 ni ithuĩ kiama kiria kinene thutha wa ODM kwina ite nyingi muno inyititwo ni abunge ni undu wa gukorwo turi na namba icio thiini wa bunge nginya gukorwo mari chairs a committee tungiehera Azimio amwe matire mataukirwo ni ati ite icio mahundite ni undu wa Azimio no ti undu wa Jubilee gukorwo irungie thiini na ciothe no ithire na tondu ni tukoretwo no tauku ucio tutikoretwo tukienda gukinya makinya maria makinyitwo no Etangura maguthie kuga ati Jubilee ni arugamia iki bunge undu ucio ngikika o acio mari bunge ni magukorwo mari losers no ni tondu andu mataukagirwo ni mawatho na njira tofauti nikio gukire uguo na nikio kwenda kuga atiriri aya ngitiga kuga ona Kalonzo tiga kuga augaga haria
ndari andika marũa akauga nĩ eheria na nĩkĩo rĩrĩa raiguire mũnene wa kĩama gitũ auga ithuĩ tũrĩ o Azimio na ithuĩ tũtikũhũra kona kana twĩyunĩre handũ hatakinyĩte onake arauga I'm also technically in Azimio tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ODM ona mangĩgeria gũthiĩ broad based government matingĩthiĩ gũcainanĩra agreement kuo tondũ marĩ Azimio na maũndũ marĩa marekĩka mbunge itĩ iria inyitĩtwo nĩ Junet mangĩcainanĩra na mamove ciothe nĩ ciehera koguo harĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩrĩrĩ harĩ gũkungĩria andũ ara na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na nĩkĩo mũnene witũ wa kĩama raugire niĩ ndirĩ wa gũkungia wara ngũrũgama na ũmwe ũrĩa twacainanĩire na andũ harĩa tũgakinya kwehera tũgeka ũguo hatharani na tũrũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũrĩ ho wa watho. Difference ya agreement ĩrĩa mangĩsign kwa mũhiano tuge ODM na thirikari nĩguo ĩtuĩke atĩ nĩkũ affect nginya arĩa me mbunge ĩna ngũrani ĩrĩkũ na agreement ĩno ya sainirwo ya broad based? Broad based nĩ ta ũrĩa ũrokire wabici ũranjĩra nĩ ngwenda ũgoka show itũ rũciũ rĩna tũcainanire karatathi rĩu kau nĩ gakwa nani no tũngĩkanyita tũgatware kwa registrar wa companies tũregistrithie that agreement na ĩkĩoerwo makinya ma kĩwatho rĩu nĩ atuĩka document tũtangĩeherera documents cia gĩũteti ta broad based ĩkorwo nĩ ĩrendekana ĩgĩe na hinya wa watho no nginya ĩregistwo kwa political parties icon ĩrenda kuoha kĩama no nginya ũthiĩ kũrĩ political parties na depositwo kuo na ũngĩtwara kuo wĩnenge ya Azimio nĩ wauna watho tondũ ũngĩsaini agreement cigana igĩrĩ koguo agreement ile sainĩtwo nĩ Raila na mũndũ gwĩtwo Ruto is really like a gentleman's agreement anaweza kubali naweza kataa ona unyitanĩri ũrĩa twarĩ naguo na Nadiko no ũciare kĩndũ kĩngĩthiĩ mbunge no gĩikaro gitũ nao gĩtingĩtuĩka nĩ gĩikaro kĩohanĩtio nĩ watho tiga tũhĩtũkirie watho ũngĩ thĩinĩ wa mbunge na tũtiahĩtũkirie kwa tofauti ya nene ya broad based na coalition ya Azimio nĩ atĩ ĩrĩa nĩ ndeto ya andũ kũiguithanĩria na mũkandĩkanĩra neno no ĩno nĩ document ĩrĩa twarĩtwo kwa RPP ũngĩthiĩ kwa kũrĩa gwa ciama ndũngĩkora agreement ya broad based gũtirĩ. Acha reke njoke hanini hau ũguo kũgwetete ũhoro wĩgiĩ ambunge arĩa kĩama kĩrageria kũgitĩra hihi na kwaga gũtacũkia ikinya rĩmwe kana rĩrĩa rĩngĩ ambunge aya ũrũmĩrĩri wao wa kĩama ũhana atĩ ihinda rĩrĩ especially thutha wa NDC? Nĩ tũrona aingĩ ao magĩkorwo mena ũhoro wa gũkorwo makĩrira na arĩa aingĩ ao nĩ arĩa matakorirwo no taũku wa gũkorwo thĩinĩ wa mbunge ĩrĩ na agreement na Azimio nĩ kuga atĩa ona gũkorwo na ithuĩ ciama icio tũnyitanĩire nacio ta Wiper na ODM ona cio itikoretwo igĩkinyũkania makinya mega na members aitũ neo nĩ tofauti na mũndũ wakinyire kinya kwenda gũtharia kĩama kĩa Jubilee gwenda tũnyitithanie hau tũtikauge kũrĩ andũ matikahĩngĩcithanie kũrĩ andũ arĩa makinyire makinya na makĩoya makinya gũthiĩ kwendia kĩama gũkĩũraga kũnina gũtwara nginya Uhuru igoti-inĩ andũ acio ũcio nĩ kĩrathi kĩngĩ kũrĩ angĩ makirire ki makĩona makĩrigwo nĩ na kũmarĩ kana magĩkiuga ithuĩ nĩ twathurwo rũu rũngĩ nĩ rwa Nyarĩrĩ wĩringiai acio nĩ andũ angĩ na nĩo tũrauga atĩrĩrĩ handũ ha kwambĩrĩria kũmanyagia othe rĩ aya marĩ na mĩtugo ĩno nĩ makũrutĩrwo wĩra nĩ kĩama disciplinary action tondũ tũkĩna gatiba njerũ na ningĩ gũkĩrĩ arĩa rĩu acio angĩ nao utakwenda gũthĩnia nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ wehera thĩinĩ wa Azimio coalition agreement. Na no nĩ kuga atĩrĩ hĩndĩ ciothe na nĩguo gatiba itũ ĩrauga maũndũ ta macio tũgĩthiĩ na mbere tũtikenda kũmona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrĩkoragwo tũgĩthura magĩthurwo nĩ ũndũ wa kĩama gitũ na nĩ tũrĩkoragwo macainĩte code of conduct ya kuga makũremain faithful kũrĩ andũ arĩa mamathurire no ti gũka kũgoragĩrwo gũkũ gatagatĩ-inĩ ka barabara moro ũguo ta marigũ meru. Rĩu ũhoro nĩ wagĩkinya nginyagia hau ũguo na nĩ tũgũcoka twarĩrie ũhoro wa mĩario ũragwetete hĩndĩ ĩyo tũrarĩ gĩikaro-inĩ na andĩki angĩ a mohoro no kĩaria no ningĩ tũtanakinya hau ũguo gũthiĩ na mbere ndanyita ndagweta atĩ nĩ tũrandĩkire kuga nũ ũratũrũgamĩrĩra kũrĩ mĩario ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩrĩ ho
ya unyitaniri wa opposition turatumire mundu gwitwo Fred Okengo Matiang'i niwe turatumire ta kiama tondu tutie tweka uguo na korwo ni tukoragwo na mundu gwitwo Saitoti ni arathi yako ta kiama tutie twaikara thi tukahitukia ta NEC uria tureka na turahitukia na ta NEC na tuga ucio no guthii na ria takwenda guthii ni ariuga no ngithii kumurugamirira agatucokeria horo thiini wa NEC na mugaru na andu aria angi othe ngwiciria kiama kia Jubilee no kio kiandikite officially na gwi commit kuri urumwe wa ciama iria ingenda kunyitana thiini wa opposition oroho no wega kuga atiriri ona nake Fred Matiang'i ni aratuikire deputy party leader na aratuika na turamuhitukia like our presidential candidate Jubilee presidential candidate turamihitukia thiini wa NEC iria raicitwo ni wa party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta na nitakuga riu nitwagia na mundu uria guthii gugikara metha-ini aria angi na ngwiciria nikio katuni karagicora mundu roneka ari na tai na thutu wa kinya riu ni ari hau officially na he is our presidential candidate na ihoya ritu ni mahote guciara mundu umwe niguo tuhote guthii na mbere no riu tutihana ta andu marahana itahoi tondu nironaga athie kuo mbere matiramwandikaga ndari thiini wa kiama magacoka makandika oro uguo na miandikire taronekana iri mitheru no riu ni turahotire gutheria hau ndonire thiini wa irwa riria mwatumire kuria kwa United Opposition mwatumite kwi Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua na mugituma gwi Kalonzo Musyoka yes niki giatumire hihi mo address acio specific information ni atwaheirwo ni secretariat ni ati acio nio conveners they are the core conveners ni kuga nio metanaga micemanio marieri na riu merite no maritaga kwanyu hatikiri na bata wa kwira gutindo githini aria angi no mungikorwo mukienda tutumire othe ithu tutina thina nguthi njikare thi ndumire othe oria mungikorwo ni mukuona kwagiriire no kuringana na murutire wa wira makuga mathiite kuri acio conveners ni mathiite kuri aria angi yes all right riu riria twari haha no twakiaririe kaundu ringi tugukienda tugerie gutheria oro ringi uhoro wigie urumwe wa mung'ethaniro nduri wonekana ta ureyumiria wega gukagia na urumwe uria uronekana na githemba kiu njuri atiriri ta riu kurari na mucemanio urekitwo ni United Opposition ngwiciria oro kiumia-ini giki na kuri na atongoria a ciama ngurani tutonire including Jubilee na PLP na riu tondu twi nawe haha ri na riria turigia kamweke ga kuria onacio angi no turi moria ri kiama kia Jubilee hihi kiagira guthii mucemanio ucio niki ngigwa kuma kuri Fred Matiang'i ni ati undu ria wari gikaro kiu wari wa kugeria kuiguithania wa Marua na mundu gwitwo Natembeya gikaro kiu gigicirio gitiari kia a general agenda ya United Opposition no magikara thi ni macokire gukiruta statement koguo guti mundu mwena witu tutiatirite na tutiri na gitumi gia gukorwo tugitira na ningi uria turathie tugithondeka kiama gitu kia Jubilee na ni ukuona twikite maundu maingi muno ni ukuona maingi tureka next week tugakinya mweri wa gatatu tondu ni hari bata ukinya makinya maiganona kiama gigatuika kina presidential candidate ukihota ni wira ukoragwo uri muritu muno to guikara thi na gukira kuga ni presidential candidate mihariririe ikoragwo ni miritu muno na ni tumiwe tondu twari na gikorwo ku 2013 2017 na 2022 na ni tui structures kiama no nginya ikona structures na kiama kiria kiri korwo na structures nikio kiri hota gukorwo gikiana presidential candidate no to kugira haria iguru tondu waugira haria iguru ri tari uge ni ngwenda kura guceria kura nu rakwariria Kodere aikondu ina mundu wa guthondeka ndende cia kura gwaku Kodere no turutithie wira munene muno wa gutwiraga ni uraceria kura na itingiumo gwaku muchie na cigane kuo ni gukienda kiama kina gitambarukite kona yothe gigukorwo gikirehe kura icio ciothe niguo ihote kuhota gikiugo guo ni kuga atiriri ni tugukorwo thiini wa micemanio mingi muno
ona murugamiriri witu mwena ucio wa opposition United Opposition Fred Matiang'i ni ari koragwo thiini wa micemanio mingi muno na kuri ari hota guthie kuri atari hota guthie no ni tukwenda tugithianga na mbere no kuri koragwo kureketio mundu na ni njui na wale ni magwetwe schedule niguo tuone micemanio hana atia na ura ndigenda kuongera hau ni atiriri Akenya nao matigakorwo na ihenya ria kuhanyuka kuga ni marenda mundu umwe tondu warikia kuga ni mundu umwe na uge ni umuthi nake no ahuthia wira wa William tukwambiria kuhura cio mwe cio no ambere wa keri ona ithu tigakorwo na ihenya ria kuga ni ng'ania thiu wake kiama giaku niguo kiama giaku tungiuga ni weri gikorwo no hoti wa gugutua president tondu twarikia kuga ni we ngojiri ndugacoka guka gwi kiama giakwa kunjiraga ati nguteithie we ni structure ciaku tuko tukirirai nacio kutuhotanira uhotani ucio wothe na nikio ari wega kuhaia kuga atiriri na uturathie na mbere ona mbere ya gucoka kuga turenda mundu umwe turenda kuga inyui atatu tara mari haria mugwikirite haria katuni-ini wambirie na Wamarua tondu no ri hau thutha uga Wamarua versus Ruto Gachagua versus Ruto Kalonzo versus Ruto Martha versus Ruto Matiang'i versus Ruto ni kuicio ni iri kwiraria ya cio mundu akirwa na Ruto rito ni Ruto turenda kweheria tiare turarwa nao tutirarwa gatarati gaitu ni Ruto turenda kweheria ni kuicio ni iri kwironeka iri na max nyingi ukireri engi aikoro ya eno x ni ironeka iri nyingi ri gwaikuo tondu ku niguo kwina structure iri teithia kugwirwo ria twina guo munene wa kiama ndekeno ri ni kumikiwa turi kona ciothe twina structure na we have a good national party and we have a good candidate mbere ya guthie guikara thiru kwambia kuga riu ni tuone uria tukinyite na ni hau kinya hau no ni tukwenda gwikinya mweri wa gatatu wa kana next year ithu ta kiama tukorwo tukinyite makinya maria ma ukorwo magiteithia aria mari na mwihoko hari opposition ati ni agire kweheria Ruto mukorwo tukinyite makinya macio na niguo ndingenda kugathiria aria angi mari kana kuringiriria ciama iria ingi ci thiini wa mung'ethaniro tafadhali jenga chama kwa sababu twahota gutinda tukira andu twi na kiama na twi na ki turi guku Nairobi no gutiri mundu urakuigua na kuria ground na hau no hakorwo hari ugwati muno uri ungi ni atiriri ciama iria urona haria ni ta 5-6 thiini wa bururi wa Kenya kwina ciama 97 kirima kina ciama 37 ithuĩ thiini wa Jubilee turi already na ciama karundo iria iratu support tunyitane tugithiaga kuria tunyitane na iria ira support candidate ya Matiang'i tondu kau nako no kaundu kagiriru aikoro tukuhota kweheria Ruto ni wira mwiho munene gukirwa aria uroneka haria na ithuĩ turenda kuruta uyu na guku uri na guku thutha otherwise ni tukaruta wira murito muno wa gukorwo tuhete andu a Kenya mwihoko na tucoke tukorwo toria twakorirwo na Azimio 2022 ati twanyitanie tukiambiria guthie na gwika campaign na Martha na Raila na tukiumagara no muthenya ugikinya ona agency tutire muthiare muthenya ugikinya ona polling stations imwe ureciria kuri andu menaku no gutire ni tondu wake turauga ni Azimio no kuria rugongo ruria urehoka kura tari utuge Kitui kuu ni Wiper na Wiper mena bata wa ite cia Wiper na matianyitani na inyuĩ ndeto cia Azimio tutingienda mahitia ta macio rĩngĩ yes alright ngwiciria nĩ wageria gucora mbica ya nginyagia harĩa kĩama gĩgĩkinyĩte maũndũ-inĩ makĩo kaũndũ karĩa ngwenda njigue ũkĩgweta tondũ nĩ ũkwambĩrĩirie na kuga atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ kwaranĩria na andũ message ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩmatwarĩra ĩgũkorwo ĩhana atĩa nao andũ rĩ mũra expect makorwo makiuga atĩa hena ũndũ mũgeni hihi tondũ maũndũ macio rĩngĩ no makĩarĩtio wa mbere nĩ atirĩrĩ andũ mena bata nĩ mendete identity muno na igua hau ndagweta ũhoro wa Azimio kindu kimwe kia guthire Azimio na nĩkongeragia gũtarĩria nĩ atirĩrĩ wathiĩ kũrĩa nĩ tuge ona nĩ Jubilee kana ona Wiper kana ODM kana kĩ kũrĩa inyitĩtwo na hinya rĩ ta tuge rĩu Jubilee nĩ inyita na hinya Ndaragwa ngĩthiĩ kwendia Azimio gakorwo ndĩranyitĩka nĩ kĩũndũ kĩgeni gĩoka na gĩtiranyitĩka andũ marenda ndeto cirahutia Jubilee kana kĩrĩa kĩngĩ na wathiĩ na kũrĩa kũngĩ kwa Wiper wakora nĩguo wathiĩ ODM na kũrĩa kũngĩ hau nĩho ngwendaga kũnyita atĩrĩrĩ macio nĩ mahĩtia tũtakwenda kũ make this time round
na nimo mangĩenda kũhũthĩrwo tũrũndwo. Hena bata wa make sure atĩ nĩ twakĩgĩa na kĩama andũ maranyitana nakĩo mara-associate to their members of it and they believe in that machinery. Nĩkĩ tofauti tũkwĩra andũ haha nĩho hakuĩte mbũri tatha. Tũngĩikara kwaragia nũ gũtuĩka kĩna nũ gũtuĩka kĩna nũ gũtuĩka kĩna na twage kwarĩrĩria Mũkenya ũmũthĩ atĩ gĩthomo nĩ kĩarema bũrũri-inĩ. Tiga harĩa tũgaga nĩ gĩa itonga, rĩu nĩ gĩa ikang'ũ. Tondũ mbeca iria ciagwetwo haha 50,000 haha na capitation yehere na andũ nĩ ũmũthĩ marĩkia kĩgeranio. Tũngĩaga gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩguo ũratũtongoria meciria-inĩ maitũ, gũtirĩ ground twĩnayo. Andũ acio ground mũndũ arĩkuonaga ta mbica kana ta mũndũ ũkĩte akuĩtwo nĩ kabunda ataramenya nĩ atĩa arauga. Kũu no nginya ithuĩ twaikara thĩ tũkarĩrĩria maũndũ ta maya. Tarĩu ithuĩ twaikara thĩinĩ wa Jubilee agĩkorwo nĩ tũgũkorwo na mũcemanio ũmũthĩ, no nginya twa-address ndeto ĩno. Tondũ gatagatĩ ka marĩa mangĩ mothe gĩthomo thĩinĩ wa Jubilee nĩ tũĩ ũrĩa twendaga gĩthiio nakĩo na mbere, na mũrũgamo witũ nĩ atĩ gĩthomo at whatever level must be free. Wa kerĩ, there must be 100% transition. To mũthĩ nĩ kwarĩkia kĩgeranio ngwĩciria mũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia kana ira o gatagatinĩ o haha kana ũkorwo kwĩ mũndũ ũkorwo akĩrĩkĩrĩria hau mbere, no haha nĩho igeranio irarĩkĩra. Mwana ũcio warĩkia kwĩka kĩgeranio rĩ, ndagĩrĩire gũthiĩ gũkira ũguo agĩciragia what next. Agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, secondary school angĩkorwo rĩ level ĩno ũgĩthiĩ ĩno ikahingũra rĩna nĩ ndĩrathiĩ, university igetanwo rĩna nĩ ndĩrathiĩ university, nĩ ndĩrathiĩ TVET, ndĩrathiĩ college. Ĩyo nĩyo mũcio nĩguo mũrũgamo wa Jubilee. Nocio nĩguo tũgũkorwo tũkĩenderia andũ aitũ, na rĩrĩa andũ othe marĩkoragwo magĩũka thĩinĩ wa Jubilee headquarter, iyo policy nĩyo twĩkoragwo tũkĩmathomithia nĩguo macoka ground magathiĩ kwĩra andũ arĩa marenda gũkorwo marĩa Jubilee kũmenya nĩkĩ tũrauga igũrũ rĩa gĩthomo. Ithuĩ turenda 100% transition, tondũ mwana atarĩ na mwĩhoko wa rũciũ nĩkĩo kũnyua bangi, ciana ciohenda marĩa mangĩ mothe mekĩke mũkarĩkia na andũ mareita, ona aciari mareita tondũ matirĩ na mwĩhoko. Na tũkauga atĩrĩrĩ rĩngĩ, harĩ ciana ici irĩ thukuru no nginya igakoragwo na insurance cover, nĩguo mwana atige gũtuĩka mũrigo harĩ mũciari na njĩra ya atĩ mũciari ndangĩhota kũmũtungata. No nginya mũciari arutĩrwo mũrigo ũcio nĩ thirikari, na nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka, tũkorwo na health nation. Andũ marathoma mena gĩthomo na andũ agima mĩĩrĩ, na andũ ningĩ nĩguo na waciari mahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Koguo harĩ kĩũndũ ta gĩa gĩthomo na no tũtambarũkie kĩũndũ kĩnene, ũguo nĩguo ithuĩ tũrenda gwĩka ta Jubilee. Hĩndĩ ĩno tũrathiĩ kuga nĩ tũreka mass registration ya members, andũ maratuĩka a Jubilee nĩ tondũ wake nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa gĩthomo na njĩra ĩrĩa twagweta. Tũragweta Matiang'i nĩkĩ? Tondũ nĩ tũĩ na twanamuona atĩ ahutia gĩthomo nĩ akũrĩkia ndeto yacio. Ndĩrarĩkio na ndeto ici nĩguo nyite. Tarora ĩno nayo, we are dying, help we are dying. Nĩ ngathĩti ici na ndeto nditũ mũno. Wanyona na thuburia augaga maũndũ maya, we are permanently in a crisis. Waigua rutwo akiuga thuburia nĩ kĩherire kĩongo, nĩ ũkũngorwo nacio na nĩ ciharĩa wa ngoro wa bici. Ũngĩcienda ikũrutwo ro kũu thĩinĩ, tondũ tũtirĩ twehera need. Andũ marathiĩ gũkwĩra nja nĩ ũndũ wa maũndũ maya, cost of living, maũndũ macio mothe. So what do we stand for when it comes to education? What do we stand for? Maũndũ ma health, tugaga universal health care. Twade tugaga atĩ ũhoro wa cost of living no kinye subsidize. Unemployment nĩkĩ tũrauga ũhoro wakĩo, no nginya twambĩrĩrie gũcreate employment, no kahinda kau andũ matarĩ employed rĩ nĩ mateithio kũgĩa na source of income nĩguo mũndũ akorwo akĩrĩa na akĩambĩrĩria gũcaria njĩra cia wonjoria. Tweherere ũteti wa kuga nĩ niĩ kingpin. Alright. Tweherere ũteti wa kuga nĩ niĩ ngatuĩka prime minister. Tuthiĩ ũteti wa kuga atĩrĩrĩ, tugeka atĩa twarĩkia kweheria Ruto. Nĩguo tũcoke tuge atĩrĩ gatagatĩ ka andũ aya othe rĩ, nũĩ no hoti mũigĩrĩru mwega gũkĩra arĩa angĩ, na nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩhota kũiga maũndũ maya mothe metha igũrũ na tũhote kũgĩa na mwĩhoko. Ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre rĩciria rĩu oro hau mheshimiwa, nĩguo nyambe menyithie mũrori wa Kameme TV atĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2025 Kameme FM na Kameme TV nĩ harĩrĩirie mũgithi mũnene mũno, mũgithi wa Mashujaa kũrĩa mwena wa Naikuru, kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ kĩgwa kũhiũhwo mũrĩo outdoor arena harĩa Jacaranda Sports Bar and Grill, kaunti-inĩ ya Naikuru,
kana kuria tauni-ini ya Naikuru ni ugoka ucemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Joroge kigwa kuhiwo murio mari na DJ Kariz 254 mugithi uyu no ugagukinyira live kuhetukira Kameme TV Jumamothi ino ya tariki 8 mweri wa 11 mwaka uyu wa 2025 turathie na mbere na miario guku thiini wa studio tukinyitana na mheshimiwa Jeremiah Kioni ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee tukigeria kurora uria ndama cia uteti cirathie na mbere na gubangwo na tukigeria kuigua meciria make megemaine na maundu matiganite na riu tutanathie guikiria twina ndeka ta igiri uguo mheshimiwa ngwendaga ugwete kaundu niguo tukorwo tugithie guikara he kaundu wagweta na waingira thiini wa kaundu karia kangi ngwendaga twariririe ni tuiguite uhoro wa ati kwina mendekithia mambitie kuheanwo na muno tukiaria uhoro wigie uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua akiuga uhoro wigie thirikari aheo 50% na watongoria ya ngeru ni gugikorwo na agakendekithia Kalonzo Musyoka akorwo niwe ringi ungikiheo tigiti wa United Opposition na agakendekithia na Tembea akorwo ari munini wake na agakendekithia gwakorwo kwina riandikithia ria Fred Matiang'i akorwo ari prime minister na macio ni mendekithia make ti mendekithia makihetukitio no meciria ta maya riria makwambiriria kumira thiini wa mung'ethaniro ni kuga atia iguru rigie miario ria ngikorwo igithie na mbere mwena wa mung'ethaniro ndingigia na mweke wa guthie guikara gikaro-ini ta kiu ri woni wakwa ni toyo kuma 1963 nginya haria turokire 2010 bara iria nene ikoretwo thiini wa bururi ni bara ya mugaire wa indo na andu makauga gwe kundu kurakurio gukira kuria kungi kuria andu marateithika gukira aria angi na maundu macio mothe magakorwo nimo marahuthika nginya miario-ini ya uteti na tugakinya handu mbere ya 2010 tugakinya handu nginya ukagia na bara bururi-ini ni tondu andu amwe kuoneka makihana na andu aria angi makahuthira rurimi makiria gutumenithiriria ithuĩ tumite mwena wa Central Kenya na tukahaya andu iria ingi ikahaya gutwirorera ta andu mariaga gukira andu aria angi no ni kiundu gia creatirwo na gikioneka uguo niguo kiri o riria tu ithuothe ithuĩ tukoragwo kuo ucio ti horo wa ma ona tukageria kwaria horo wa devolution ikarema miaka iyo yothe nginya riria Uhuru Kibaki okiria kiuria atiriri ituraria horo wa devolution ni atia aya mararia horo wa majimbo no ithuĩ twaragia horo wa economic devolution na nikio kwa ina ndeto cia ona CDF igiuka yokageria ya uteithiriria mbeca ithie matura-ini tugitaura uria makoragwo makiuga marenda political majimbo tukimitaura igituika economic devolution Raila ni ahego credit ni ndeto iyo no tutiririkanaga ati ni wira munene wa muno warutirwo ni mundu witwo Kibaki na Uhuru ari minister wa finance niguo mbeca andu matige kuona ta maraimwo mbeca ithie matura-ini na niguo gutie kuhana ta kwina cia hundo omwe munene gukira andu aria angi ngira kuga ndigikorwo thiini wa miario iyo ri no ndimere kiambiriria kia bara bururi-ini iria yatukorire tagire gutukora yari meciria mageretio njira yo matari mama undu uria mwagiriru wagire kuigirwo metha-ini iyo na ni uraruirwo naguo ni nginya andu aria mari thiini wa UDA marari kuo na aria matari kuo ri ni iria twaugaga atiriri one man one vote one shilling ndiwe niki kigituma mundu ecirie one man no wa Mount Kenya one man na niguo ndirauga riu oneheria man na weherie nginya umani thiini wa man ucio uga one Kenyan one vote one shilling that is the formula iyo language ni yagire ukorwo thiini wa bururi na ithuĩ nginya turi kirima ni tuguteithika tondu ni one man or one Kenyan one vote one shilling every Kenyan is a shareholder every Kenyan has a share equal to the other all right mutigathie kwandika 50% haria na mutigathie kwandika 20% na kuria kungi all right uguo ndi guturithania thank you koguo hau ri na niho tukuranirwo na a Kenyans ri ni twariririe maundu tucoke tutware mbeca kuri andu
na mbeca icio ithie kuri andu kuringana na uingi wao itondu ni 1 Kenyan 1 vote 1 shilling aikorwo muri 10 haha nyumba eno ri na mundu araheo ciringi nyumba irikia na ciringi 10 agikorere na andu eriri irikia na ciringi 2 koguo ni hagie na ugi wota na gutaukirwa maundu maya na no ngwenda gukwira atiri ngujire tondu mwe ni njikaraga ona ni ngaicokia ngaigua ndario ni kiongo kuma riria mwambiriirie station ya Kamemere na mwakoragwo haria Longonot ndire ndeherera line icio na ni hari na bata wa kuona consistency yo tongoria niguo line of thought ikoneka na ndira kugweta njuge atiriri ringi haita nehera hau tarora bicha ria raumerire mundu gwitora irakua gwenda tondu ni njue ni direct ndaihuri na ndikwenda ngorengeri unjitikirie tombe tuikirie ro hanini tucokererie tugithie na mbere na direct guku thiini wa studio na mheshimiwa Jeremiah Kioni. Orerorera Kameme TV.